mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o nginya o hingo ciothe. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na ikũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũturie mbaru kana tũikare thĩ, tuge ũũ: tũrĩ hamwe tumbũre ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩna mũno nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũgĩetha ithuĩ erĩ aya na marĩkũ, gaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩna mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ila uache uovu wake, awe na uzima wa milele, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu ghofira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwaghofira wote watubao kwa kweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yakupendeze, na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũre iromo citũ, Ngai nĩ wa gũtũhonokia. Tũrũgame ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũgũthikĩrĩria, tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie ithoma ritũ rĩaku.
kana hihi ũngĩona arĩ wega rĩ ndakũhembia. Mũranjigua? Bwana Yesu asifiwe. Ndakũhembia o ta ũrĩa thogora waguo ũigana. Nake Nabothi akĩĩra Ahabu atĩrĩ, Jehova arothũũra ingĩkũhe ũgai ũrĩa ababa magaire atĩ ũtuĩke waku. Nake Ahabu akĩinũka gwake mũciĩ ena kĩeha mũno na aiguĩte ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio erirwo nĩ Nabothi Mũjezireeli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndingĩkũhe ũgai ũrĩa baba magaire. Nake agĩkoma gĩtanda-inĩ gĩake arorete rũthingo akĩrega kũrĩa irio. No rĩrĩ Jezebeli mũka agĩthiĩ harĩ akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũigue ũũru ũũ na ngoro yaku ũkarega kũrĩa irio? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ kwaria njaririe na Nabothi Mũjezireeli, ngamwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mũthabibũ na niĩ ngũhe mbia, kana ũngĩona arĩ wega ngũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ ithenya rĩaguo. Nake anjokeria atĩrĩ, ndingĩkũhe mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Nake Jezebeli mũka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mwene ũthamaki wa Isiraeli, gĩũkĩre ũrĩe irio na ngoro yaku ĩkene. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothi Mũjezireeli nĩ niĩ ngũkũhe. Tondũ ũcio Jezebeli akĩmekĩra rĩĩtwa rĩa Ahabu, akĩmacinĩrĩra rũũri rwake igũrũ. Namo marũa macio akĩmatwarithĩria athuri ona anene arĩa matũũranĩtie na Nabothi itũũra-inĩ rĩao. Namo marũa-inĩ macio akĩandĩka atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothi mũmũtue ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Mũcoke mũige andũ eerĩ arĩa aaganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitanga. Mũige atĩrĩ, nĩũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũmũnyite tware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na akuĩ. Nao andũ a itũũra rĩao naguo ũguo nĩ ta kuuga athuri ona anene arĩa matũũranĩtie na itũũra-inĩ rĩu magĩĩka o ta ũrĩa Jezebeli arekanĩtie, akamera meke. O ta ũguo marũa magĩkĩka macio ma amatwarithia magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio. Nake Nabothi makĩmũtua ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Ningĩ andũ acio mathuurĩtwo aaganu mũno magĩgĩtoonya ho magĩikara thĩ mbere yake. Nao andũ acio aaganu magĩtuĩka aira a kũmũthitanga, magĩgĩthitanga Nabothi mbere ya andũ acio makiuga atĩrĩ, Nabothi nĩarumĩte Ngai ona mũthamaki witũ, agĩkĩnyiitwo akĩigĩrwo na ikũu nja ya itũũra, nake akĩhũũrwo na mahiga mũthitũ agĩkua. Thutha ũcio agĩkĩrekanio he Jezebeli akĩĩrwo atĩrĩ, Nabothi nĩahũrĩtwo na mahiga mũthitũ na nĩakuĩte. Na gĩkinya atĩ Jezebeli aigua atĩ Nabothi nĩahũrĩtwo na mahiga mũthitũ na atĩ nĩakuĩte-rĩ, agĩkĩĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothi Mũjezireeli, o ũcio
agĩũkĩra nĩguo aikũrũke athiĩ mũgũnda wa mũthabibũ wa Nabothu kũu Jezireeli, akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtisibi, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahabu mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga Samaria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa ũrarĩ wa Nabothu aikũrũkĩte akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Nawe ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, githĩ nĩworagana ona wegwatĩra kĩndũ kĩerũ? Ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova akiuga ũũ, o handũ hau ngui iracũnĩire thakame ya Nabothu, no ho ngui igũcũnĩra thakame yaku, o yaku we mwene. Nake Ahabu agĩkĩũria Elija atĩrĩ, we thũ yakwa, anga ningĩ ũgũkĩngora? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩngũkorete nĩ ũndũ nĩwatwarĩrĩirie wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Atĩrĩrĩ, nĩũkĩrehithĩria ũũru ũgũcokereire, njikare ta arĩ gũkũhatithia ũthire biũ, na nindĩre Ahabu mwana o wothe wa kahĩĩ ũrĩa ngombo ona ũrĩa ũtarĩ ngombo gũkũ Isiraeli. Na nyũmba yaku ndĩmĩtue o ta nyũmba ya Jeroboamu wa Nebati, ona atĩ nyũmba ya Baasha wa Ahija, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthirĩkĩtie ũkandakaria na ũgatũma andũ a Isiraeli mahie. Onaho ha ũhoro wa Jezebeli, Jehova agĩkĩaria akiuga atĩrĩ, ngui ikarĩra Jezebeli o hau rũirigo-inĩ rwa hinya rwa Jezireeli. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ahabu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ akarĩka nĩ ngui, onake ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ akarĩka nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. No ti-itherũ gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe wetwarĩrĩirie wĩki-inĩ wa maũndũ moru monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu, nĩkũhĩtĩrĩrio nĩ Jezebeli mũka, tondũ nĩekaga maũndũ me thaahu mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa aambĩrĩirie mũhianano, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Aamori matariĩ. O acio Jehova aingatire akĩmeheria mbere ya ciana cia Isiraeli. Na gũkinya atĩ Ahabu aigua ciugo icio, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ, akĩhinga kũrĩa irio, agĩkomera taama wa ikũnia na athiaga ecekehete. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Elija Mũtibishi, akĩĩrwo atĩrĩ, nĩũkuona ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa, tondũ wa ũguo enyihĩtie mbere yakwa-rĩ, ndirehe ũũru ũcio matukũ-inĩ make, no matukũ-inĩ ma mũriũ nĩguo ngarehere nyũmba yake Thank you muno nina nimeeleza tuone thomo iraihu na wale thoma wega toigua tarĩ ga story kega tũraheo. Endo akwa thĩinĩ wa Mwathani tũkiukaga kanitha-inĩ tondũ nĩ Sunday, tũkiukaga tũkiuma tũgĩtũĩka nĩ njũĩ mawĩra nĩ maingĩ tũngĩrutire nakũu. Tũkaga gũkũ nĩgetha tũcemanie na Mwathani. Tũcemanagia na Mwathani mathomo-inĩ, nyĩmbo-inĩ,
mahunjio, njĩra mahoya, kila kitu. Na nikĩo nĩndĩrenda request tũkĩrũgama kũina rwĩmbo rũrũ namba 42 Mwathani we ũhonokanagia, tũrũine na ngoro tũkĩmenyaga tũtegeo nĩ kuma gũkũ ũrĩa tũikĩrire. Mwathani we ũtũhonokanagia, namba 42 mwaki waku tũrehe. Rekei tũine tandime na mwaki waku. Mwathani tuigwire tha ithe witũ wĩ igũrũ tũkĩrakunĩra mũno ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia
Mwathani atha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nithoma amini hoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya ritũ rĩa o mũthenya wa kiumia wa ĩna wa mũthenya wa kũriũka. Tũhoe Ngai mwene hinya wothe, we wiki nowe ũngĩhota gwatha ngoro iria nemu ona merirĩria ma andũ arĩa mehagia. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ aku mende maũndũ marĩa we wathanĩte na meriragĩrie maũndũ marĩa wĩranĩire, nĩgetha tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa mandariũku mũno ma thĩ ĩno, ngoro citũ irũmagĩrĩre kũna maũndũ ma kũndũ kũrĩa gwĩ gĩkeno kĩa ma. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na mbere tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ. Hũthĩra mweke ũyũ ũhoe Ngai akũhe thayũ. Maũndũ mau marakwagithia toro nĩ marakwagithia thayũ. Kana nĩ ciana, kana nĩ mũthuri, kana nĩ mũtumia, kana nĩ biacara, kana nĩ wĩra, ndiũĩ, we nĩwe ũĩ, na Ngai waku mũthaithe akũhe thayũ, thayũ ũrĩa Kristo atigire atwĩrĩra. Na nĩngũmũria endwa akwa, tũhoyaga thayũ, tũnyitanĩre tũhoyaga thayũ ĩno. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtarathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wakwa ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na wega wa Ngai ũrĩa twĩtaga grace ya gĩthũngũ. Na nĩkĩo nĩtũkũhoyana ngarĩno ya gatatũ tũkĩhoya Mwathani atũhe wĩra wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩana, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na mahoya maitũ rita rĩrĩ megũtake form ya Gĩkũyũ kwaya. Ũkaĩ kwaya ya Gĩkũyũ na arĩa othe maikaire thĩ kũu, nĩgetha tũrathime na rwĩmbo rũrĩa mũharĩirie mũtiũke. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta rwĩmbo. Niĩ harĩ niĩ ndinaga no rwĩmbo nĩ rũndeithagia hanene mũno.
na nĩngwĩtĩkia Reverend Gabo nĩegwĩtĩkania naniĩ atĩ the whole gospel yaragia ũndũ ũmwe, tũrĩehia na Kristo akuire nĩgetha tũhonoke. Andũ aya matũria kĩũria kĩmwe, we ũngĩkuhĩrwo ũkarubeta mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ũkariũka wĩ mwena ũrĩkũ? Just that, ũkariũka wĩ mwena ũrĩkũ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ atũteithie tũtikanage gwĩcokeria, na nĩ thengiũ mũno kwaya mwaina wega, thengiũ mwarimũ nĩ ũndũ wa gũthanathana andũ acio. Tũgũthiĩ na mbere na kũina na kũgoca Ngai na gũthathaya matheru, tũrũgame rĩu ithuothe, mũndũ wothe ũrĩ muoyo nĩguo thaburi yugaga kiume chote kilicho hai, tũrũgame na igũrũ. Nayo praise and worship team ũke haha mbere mũtũtongorie tũthathaiye Ngai. Rekia maũndũ marĩa mothe marakũgia marekie mũtharaba-inĩ wa Kristo. Tũine ta Daudi. Mwathani agocwo. Praise the Lord Church. Ũmũthĩ nĩ Mother's Day, right? Okorwo wĩikarĩrĩtie hakuhĩ na mũmama kana mũtumia o wothe, mwĩ high five na mwĩre Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ta mũri araigua atĩa? Mũri araigua atĩa? Tũkina kwĩgwa karahiaga. Hatungaya, mũinua atĩa? Thank you.
ũciana-inĩ rĩrĩa praise and worship maina na mera Ngai nĩwe Jehova Nisi. Rĩu ngwendaga twĩcirie Ngai Jehova Nisi twĩragwo hiza wa bana. Nayo bana nĩ bendera. Reke tuge tarĩ President Ruto rĩrĩa tuge kwĩna mũbira Nyayo Stadium na President Ruto nĩegũkaga. Ndokaga thiĩte harĩa mbere. Okaga akamba agatwarwo handũ ekũhurũka. No hĩndĩ warahurũka-rĩ, bendera ĩrĩa yake ĩrĩa ya yellow-rĩ, no mũhaka ĩkorwo ĩ igũrũ. Kuga eke nĩakinyire. Na rĩu ĩyo nayo ĩtagwo rĩrĩ, raising a standard. Raising a standard. Nĩ kũrũgama o ta ũrĩa nayo bendera ya Kenya ĩrakiuga tũrĩ a Kenya. Nayo yake ya yellow, it is raising a standard. Because niwe mwene kigongona kĩu na gũtirĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra mbere yake kanua-inĩ. Aingĩra nĩaingĩra. Na rĩu naniĩ tũkĩhoya ndĩrenda twĩcũranie atĩrĩrĩ, twĩna maũndũ maingĩ maratũthumbũra. Maingĩ nĩ mĩrimũ, nĩ ciana, nĩ mabiacara, nĩ nginya cai tũroka ũrĩa tũrenda. Maingĩ mũno, maingĩ mũno. Na makĩria ũrĩa mũnene makĩria nĩ kũririkana atĩ Jesu Kristo nĩoimire agĩũka gũkũ thĩ agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩtũrathoma ibuku rĩa Revelation na ihinda rĩrĩa tũraikara ihinda rĩrĩ biũ nĩ rĩu rĩa marigĩrĩrio atĩ nĩtũrĩkoma kana Jesu oke. No Jesu oka-rĩ ũgakorwo mwena ũrĩkũ na gũtirĩ mĩena ĩrĩ, gũtirĩ gatagatĩ. Nĩ either wĩ mwena ũyũ wa nduma kana wĩ mwena wa ũtheri. Nĩngũmũthaitha mũno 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 andũ aitũ tũhanganie na indo cia thĩ, no tũtikareke itũtongorie. Rekei ũguo twaina Jehova Nisi, rekei nginya ngoro citũ na mĩciĩ itũ na biacara citũ tũrũgamie bendera ĩyo. Nĩ kũrigwo ndarigwo kiugo kĩrĩa kũhũthĩra. It is raising a standard. Na nĩ standard ya Ngai. Akorwo nĩ Ngai rĩu ũrathana. Ũrĩa Ruto okaga nyamũ yake bendera ya yellow ĩkanjia kũpeperuka tondũ rĩu nĩwe ũrathana. Na ithuĩ tũtikũrũgamia Ruto, tũrũgamie ya Ngai. Nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre na atũrũmĩrĩre. Rekei tũhoe. Nĩtuoka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku Baba witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgakũgoca na tũgakwambararia na tũgakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Wee Jehova, wee Mũmbi wa thĩ na igũrũ, indo ciothe Ngai witũ nĩ subjected kũrĩ we Mwathani. Ona ithuĩ ũratũmbire na mũhianĩre waku Baba. O mũndũ rita rĩake ihinda rĩrĩa ũronire nĩ rĩagĩrĩire. Ũratũtũma gũkũ thĩ Mwathani, ũratũhe aciari maratũrera. Ũracoka Mwathani witũ ũratũhe purpose. Rĩu Mwathani witũ nĩ ũratũteithia o mũndũ gũtiakĩonjorithagia kĩheo kĩrĩa ũmũhete. Nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgakwambararia na tũgakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Baba witũ nĩwe mwene indo ciothe. Mwathani wee nĩwe ũtheri. Nĩwe Ngai witũ weheragia nduma mĩtũrĩre-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Mwathani witũ nĩwe mwene hinya wothe. O toguo twoiga, you are Jehova Nisi. You are our banner. Ũrĩ standard yaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũgũkũgoca na tũgakwambararia tũkĩmenya Mwathani wee wĩ Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũroiga haha tũrĩ nĩ wendo waku Ngai. Haha tũrĩ nĩguo tũhotanĩire. Haha tũrĩ nĩwe ũtwarĩrĩirie Mwathani. Haha tũrĩ nĩwe ũtũgitĩire Baba. Ũgacoka ũgatũrehe o rĩngĩ kiumia kĩngĩ tũke tũigue kiugo gĩaku nĩgetha nakĩo tondũ nĩkĩo mweke wa muoyo gĩtũtũrie Baba. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia Mwathani na twakwĩra Baba witũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Twacokia ngatho Mwathani witũ tondũ o mũndũ rĩrĩa wamũtũmire gũkũ thĩ Baba nĩ warĩ na kĩrĩa gĩatũmire oke na ũcokete ũgatũiga o mũndũ arĩa aikaraga na nowe woigire harĩa mũndũ egũikara. Na rĩu Mwathani witũ nĩtwagũcokeria ngatho makĩria nĩ kĩheo kĩa muoyo
Thengio nĩ ũndũ wa mwana waku Jesu Kristo. Jesu witũ nĩ twakwambaragia na twakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. We ũratigire hinya waku igũrũ matu-inĩ. Ũrokerenyihia Mwathani witũ. Nginya ũraikara umbi-inĩ Mwathani. Yo ũrĩa wombire na nĩwe Maria Mwathani. Jesu witũ ũrerimiti na mathaa. Ũrerimiti na gũthiĩ kũndũ guothe Ngai. Ũroka thĩ ĩrĩa wombire. Jesu witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Tũgakũgoca na tũgakũnenehia. Tũkĩmenya hau mũtharaba-inĩ. Exchange ĩyo yekĩkire Mwathani. Exchange ĩyo yekĩkire Jesu witũ. Nĩgetha tũkona muoyo. Gũtirĩ mehia Jesu witũ takwĩrĩire. Gũtirĩ curses Mwathani witũ takwĩrĩire. Gũtirĩ Mwathani witũ ũndũ wanekwo gũkũ thĩ ũtakwĩrĩire Mwathani. Ona mĩrimũ itũ yothe Mwathani. Ũrahũrirwo mĩtũnda ĩyo 39 Mwathani witũ nĩgetha tugĩe na ũhonio. Ũgĩtĩkĩra kũũragwo outside Jerusalem nĩgetha Mwathani witũ tũcokanie hamwe na baba witũ. Mwathani Jesu witũ ndũgĩtũteithie kũririkana Mwathani. Ona rĩrĩa ngome gũtũkondemu Jesu witũ tũririkanage nĩ ũtũrĩire thirĩ. No arĩha thirĩ Mwathani waikũrũka kũu kwa ngoma mũthenya wa gatatũ ũkĩriũka Jesu witũ. Ona ũkĩriũka hamwe na ithuĩ. And you gave us power to be called children of God. We worship you, we exalt you, and we magnify your holy name. Thank you, Baba, witũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ nyingĩ represented haha Mwathani. Thank you, tondũ Baba witũ nĩwe wombire bamĩrĩ ya mbere. Na nĩ thank you, Baba witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũtarĩ na gĩtũmi. Rĩu o mũndũ rita rĩake haha Mwathani. Hena kũrĩa ũtũigĩte Mwathani. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ brothers na sisters, ona tũrĩ guka, ona tũrĩ Mwathani witũ ũkĩrwo tũkinyĩrĩtie tũkorwo tũrĩ Mwathani mahinda maya. Mahinda maya Jesu witũ mena hinya maithirĩro Mwathani. Ngũkũhoya atĩrĩrĩ Baba witũ, ũtũteithie ta aciari Mwathani. Ũtũteithie ta guka na cũcũ Mwathani. Ũtũteithie ta brothers and sisters, oh Lord, even aunties. Nĩgetha Mwathani witũ tũtige kuonia citũ no maũndũ ma gũkũ thĩ ciana citũ. Tũmonie Mwathani witũ no ũgũcoka. Na ihinda rĩaku rĩa gũcoka Mwathani witũ gũtirĩ mũndũ ũĩ. Tũmabundithie kiugo gĩaku na njĩra ciaku. Na tũmere nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ Mwathani. Gĩtũhe hinya mwerũ Ngai. Ũtũhe ũũgĩ Mwathani. Ũtũhe ciugo cia kwĩra ciana citũ Mwathani witũ. Ona tũcũcũ twitũ Mwathani. Tondũ nawe nĩ ũtwĩrĩte atĩ kingdom yaku nĩ itũ na ciana citũ. Na tũkegwatĩra kiugo kĩu Mwathani. Atĩ gũtirĩ ũmwe witũ gathiĩ kwa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũreganĩte na ngoma biũ Mwathani. Tũkamũrega Ngai witũ na indo citũ na meciria maitũ na ngoro citũ. Tũkarũgamia bana yaku Mwathani. Tũgĩkũria is a standard in our families, oh God. Mwathani witũ tũkiuga you are our banner. You are our hope. You are Jehovah Nisi. Mwathani Ngai witũ, our hope and our trust is in you, O Lord. Nĩndagũcokeria ngatho. Ririkana thuria na atumia aya Mwathani ona niĩ ũndirikane. Mwathani witũ tondũ harĩ marĩa tũkwĩrire twĩka nyũmba-inĩ Mwathani Ngai tũgatoro. Twĩitũrũra ngoro citũ. Rĩu naniĩ ndĩ haha Mwathani ona niĩ kũrĩa ndĩitũrũrire. Ndĩrakũria ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ũndũ tu nĩwe twĩhokete. Amũkĩra mahoya mau Mwathani. Reke mahane tarĩ incense Mwathani. Ĩrakũnungĩrĩra. Ĩgakenia ngoro yaku Mwathani witũ na maũndũ mothe maku. Nĩgetha nawe ũcemanie na ithuĩ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani witũ nĩ tũgũkũhoya. Nĩ tondũ Baba witũ gwĩ ciana citũ irĩkĩtie thukuru na itirĩ na mawĩra mao. Kũrĩ ingĩ ci mũciĩ itirĩ na school fees Mwathani. Kũrĩ ingĩ Ngai witũ ciranyua drugs. Kũrĩ ingĩ iranyua njohi Mwathani. Oi Baba witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũngĩrogĩa gũtũririkana Baba witũ. Ũngĩrogĩa kũririkana nyũmba citũ Mwathani. Nĩtwaregana na roho wa njohi. Nĩtwaregana na roho wa drugs. Nĩtwaregana na kũrega gĩthomo. Nĩtwaregana na kwaga gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku. Twaregana na maũndũ mothe ma ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twambararia ciana citũ na ciana ciao. Na arĩa othe tũtarainwo
gũkinyanĩria nowe tu Mwathani. Twakũria andũ arĩa ũtũũraga muoyo. Ũngĩrothiĩ ngoro-inĩ cia ciana citũ Mwathani. Ona arĩa Mwathani witũ tũĩ na tũtũũĩ. Ngai witũ arĩrie meciria mao na ngoro ciao. Renew their hearts, Heavenly Father. Renew their subconscious mind, Heavenly Father. Ewe thumbũraga andũ Mwathani. Ewe nginya tũ-differentiate twĩ ciana na rĩu Mwathani. Twaneana tondũ nĩwe watũmbire. Ũngĩrora ikoroka thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Ũngĩrora tũteithie no tũcenjie. Nacio ngumo no cigũcokerere. Mwathani witũ gũkũ kwĩna andũ marũgamĩrĩire mabiacara mao. Kwĩna andũ marũgamĩrĩire mĩgũnda yao. Kwĩna angĩ Mwathani witũ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Mwathani witũ na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Woi Mwathani witũ nĩtuonete. Twakũhoya Baba, we nowe ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. We nowe ũgũtũrũgamia Baba. Nĩwe ũkũrũgamia mabiacara. Nĩwe Ngai witũ ũkũrathima andũ nĩgetha tũhote kũrathima na Mwathani. Nĩwe ũgũkũria cai witũ na ũkũria irio citũ Mwathani. Nĩwe ũgũtwĩkĩra maũndũ manene Baba. Nĩwe ũgũtũma thirikari ĩkĩre an environment ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma tũrute biacara kana tũrute mawĩra marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Nacio ngumo no goci Baba witũ gũcokere. Kĩrigicĩrie Mwathani witũ bamĩrĩ ici arĩa tũrĩ nao na arĩa tũtarĩ nao na rũthingo rwa Roho Mũtheru. Tũgitĩre Mwathani na rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba witũ, order our steps. Woi Ngai witũ, direct our thoughts. Ngai witũ, hia ciana citũ ũũgĩ. Mateithie matige gũtahwo nĩ thĩ Mwathani are the greeters of this world. Nĩ nyingĩ Ngai iramata. No twakũria Baba witũ ũngĩroringwo nĩ tha. Ũngĩroringwo nĩ tha Mwathani. Ona ithuĩ tũhe ũũgĩ tũkĩmarĩria nĩgetha tũhote kũmarũnga Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũrathime Mwathani. Ririkana thirikari itũ Baba. Nĩwe Mwathani witũ ugaga nĩwe wĩtĩkĩragia nene manene Mwathani. Na o mũnene ũrĩa wetĩkĩra ũtũmaga Ngai witũ akorwo hau nĩ ũndũ wa itũmi ciaku ciĩ njega kana ciĩ njũru. Tondũ nĩ ũkoragwo ũrorete ngoro citũ na meciria maitũ. Mwathani witũ reke Ngai witũ maũndũ marĩa marathiĩ ona thirikari ĩno tũteithie Baba. Tũtige gũ-complain. Tũtige kũng'ana. Tũhote kũmahoera. Tũhote kũrũgama in the dark Mwathani witũ. Twamaneana moko-inĩ maku. Give them wisdom, Heavenly Father. Mwathani, ona ũyũ president witũ Ruto Mwathani rĩ, tondũ arũgamire na kĩrĩkanĩro na kiugo gĩaku Ngai rĩ, ũngĩromũririkana Mwathani. Ũngĩromũririkanio nake harĩa oimĩte. Nĩ tiga nĩ guoko gwaku ndangĩrĩ hau gari. Nĩgetha Mwathani witũ aririkane Baba. Ciana itarathoma na university nĩ kwaga mbia. Andũ marathiĩ thibitarĩ makaga gĩa kũgũra ndawa Ngai. Ona ndagĩtarĩ igakorwo itirĩ kuo Mwathani. Rĩu aya Baba ithuĩ tũtirĩ na hinya. No we wĩna hinya Mwathani. That you may intervene in this country, O Lord. Ũthondeke economy itũ Baba. Ũthondeke economy itũ Mwathani. Ũtũhe irio, ũtũhe indo ciothe Mwathani. Nacio ngumo no cigũcokere. Baba itũ kuma gwĩ president all the way nginya kwĩ MCA nginya admin. Othe Baba itũ aingĩ ao matongoretio na nda ciao Mwathani. No twakũhoya ta ũrĩa ũtũũraga kuo. We ũgarũraga ngoro Ngai. O ta ũrĩa Mwathani witũ tũhunjĩirio. Twĩrwo maũndũ mathũka Mwathani. Tũtikae gũkoma no tũgwĩte Baba. Na rĩu nĩtwagwĩta Ngai nĩgetha ũgarũre ngoro cia aya twathurire Mwathani. Na kũrĩa twĩhĩtie like Kenyans, O Lord, forgive us our sins, Heavenly Father, for the honor and glory of your name. Twahoera Baba witũ ona borithi ona army. Twahoera ministry ciothe Ngai. Na tondũ we nĩwe security itũ Mwathani. We nĩwe provision itũ Mwathani. Tũgũka harĩ we ta ũrĩa Jehoshafati arokire Baba. Ta ũrĩa Hezekia arokire Mũno. Na arakwĩra Mwathani witũ ndarĩ ũhoti ona ndarĩ ũndũ wothe. No hope itũ yothe Baba. Ya maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai. Ĩ moko-inĩ maku na ĩ harĩ we Mwathani. Nĩgetha Baba witũ ũngĩroka
Archbishop, nginya Bishop, nginya Archdeacons, othe mathiĩte Mwathani witũ kanitha ũyũ wothe wa thĩ yothe. Mamũrie atĩrĩrĩ Mwathani, tondũ baba witũ maũndũ nĩ maturire, na nĩ tũhunjirie ũhoro wa prosperity na ũrĩa ũngĩ. Mwathani witũ twetia mbia twake na twĩke maũndũ, twariganĩrwo nĩ kũria andũ aya-rĩ, Mwathani makĩhinga ribori magokĩra Mwathani, magokĩra meko Mwathani. Twahoya ũheanithia itũ that burden for the souls. Send us as harvesters, our Father and our God. Nĩ ũndũ tuanacio iguĩra andũ aku tondũ Jesũ nĩtũroigire Mwathani atĩ the harvest of our Lord is plenty. Nĩ hagethi gũitana ũitũre mũrigo Mwathani o harĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũkuoya na nĩ ũndũ wa Bishop wa Mount Kenya South Mwathani, twamũneana moko-inĩ maku na bamĩrĩ yaku, marathime no meke na kĩama kĩrĩa maikaraga we also remember our senior evangelist. Kulirikanio nake mwike wega. Na mutumia wake na ciana ciake Mwathani. Thank you for the gift that you've given him to preach and to pray for your people. May you equip him, Heavenly Father. May you qualify him, Heavenly Father. Lord, I pray that you come to gather na help Parisian. Ona tare goko Mwathani rĩrĩa tũkaigua no tũgagũcokeria ngatho. Thank you, Mwathani witũ nĩ marĩrinda mwega. Thank you, Baba witũ nĩ kĩama gĩa BCC. Thank you nĩ macio ũratuire kando. Mwathani reke Baba witũ ona aya othe marindaga praise and worship, aya Mwathani witũ marindaga maũndũ-inĩ mothe nginya maririkane Baba witũ. Na tondũ twĩraga Mwathani atĩ gũgũtungata is not in vain. Remember these children who stand here to sing to you, Heavenly Father. They usher us into your presence, O God. Maririkane no mekwe. Ũmarathime na ũmahe wisdom. Ũmatongorie Baba witũ. Rathima mawĩra. Connect them with destiny helpers. Connect them, Heavenly Father, with their destiny. For they are right to you. Na twahoya tũĩ Baba witũ mau na marĩa maingĩ tũtanakwĩra Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani witũ nĩ wa maitũ. Na nĩ tũĩ Baba witũ nĩ ũgũtũrathima. Tondũ na ithuĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa inene kwĩ rĩĩtwa na nĩrĩo rĩa Jesũ Kristo mũhonokia wa mwĩrĩ.
na cia gũcokia ngatho tũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũrũgamĩte na igũrũ, na Bwana atubariki. Na tunakushukuru kwa sababu kila wakati tunatukumbusha ya kwamba kulingana na vile umetubariki Bwana, tuwe tunatoa fungu la 10 tukuletee kwa madhabahu, ili usikose chakula ya grenade na kusikose Bwana yale yote ya kutunza kanisa lako na hudumu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa Bwana, wanapotii neno lako wameleta fungu la 10 kwa madhabahu. Na tunakuomba Baba Mfalme, ipokee, uibariki na uendelee kubariki kazi utakayoenda kufanya, kwa sababu wameileta kama njia moja ya kuabudu Bwana. Baba Mfalme, mahali wametoa na kazi wanayofanya ambayo ni kazi wamejitolea, Baba tunakuomba ukaweze kuwabariki na ubariki hiyo kazi, wafungulie milango Bwana, waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie milele wanapokuomba, usikie maombi yao. Wanaponyenyekea mbele zako Bwana, hata wanapokuomba saa hii Baba Mfalme, ukaweze kuwasikia tunakuomba. Tuwabarikisha mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tukijua ya kwamba hakika utawabariki na utaendelea kuwainua, na wao Bwana wataendelea kufurahia kuja mbele zako na kwa madhabahu yako kuletea fungu la 10, na vile vile kwa pamoja na Wakristo wengine wakwambia ni asante. Tuwabarikisha mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Barikiwe zaidi. Barikiwe zaidi. Barikiwe zaidi. God bless you. God bless you. Nadhani ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuidi kwa moja tu tumsifu Bwana. Nadhani ya mwisho. Kwa niaba ya Archdeacon wetu na Parish Council tunawakaribisha nyinyi nyote. Kama vile mnavyojua nika general wetu kana Mutonga anastaafu leo na ibada ya kustaafu kule St. Luke's Sigona. Hapo ndipo Archdeacon ameenda pamoja na wachungaji wengine. Ili tukabaki ili tukaweze kuabudu pamoja, kwa sababu Jumapili mbili zilizopita sikuwa nani, nilikuwa kwa shule, kaona nibaki hapa. Lakini Archdeacon ni kama kawaida anatoa na salamu. Mnazipokea? Unazipokea, inua mkono pokea salamu kutoka kwa Archdeacon wetu. Asante sana. Tuko na mgeni mwenye amekuja kuabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza. Hakuna. Basi sisi sote ni wenyeji. Jipigeni makofi. Group ni wito and nobody and to us. Mother ya bosho. Basi ikiwa ni hivyo, wewe ni mwenyeji, jitayarishe.
kusikia neno la Bwana. Thank you Rosemary kwa maombi. Ndio maana tunasema tutakuwa tunapanga siku za maombi. Tibwo, mnakumbuka zile Friday tulikuwa kwenye walikuwa anakuja. Tuwe tunapanga siku za maombi kuendelea kujipeleka mbele za Bwana. Mmoja wetu ndio atakuja kuleta neno la Mungu, Elizabeth Mugure. Pengine tunamjua tu amekuwa kutuhubiria, na vile tunavyosema sasa wakati umefika ili vipawa zingine zikaanze kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaendelea kuzificha tena, ni kuziachilia zichipuke ili Mungu atutumie vile anavyotaka. Na wewe kama vile Mungu anakutumia kwa njia yake, mahali huko kuna ile kazi unayofanya muhimu sana, kwa sababu wewe ni wa maana sana. Kajua asante sana Liz, but mioyo yetu iwazi mbele za Mwenyezi Mungu anapokutumia kutubariki pamoja. Asante sana na wewe karibu pia. Tumekumiss Reverend na tunafurahi tukikuona ukiwa nasi. Thank you very much. Na nigetha tuthi na mbere na kuthikiriria kiugo nitwarwo ni utugatiri turugamira iguru tuine rwimbo namba 191 muhonokia Rogocwo. Karibu sana mkole ndani ya kuhubiri 191 muhonokia Rogocwo. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, ni muthenya ungi mwega Ngai atuhe tugomane nyumba-ini yake, na Ngai ndagumithanagia andu ake oro uguo tuhu. Kuona ni ukinyire nyumba-ini yake muthenya wa umuthi, ni kuonania ena mubango mwega iguru riaku, na ni ekwenda uigue uria angienda uigue. Nekwendaga umuinire uria wamuinira uhoe kuguo guka nyumba-ini ya Ngai ti undu wa kawaida. Njĩtagwo Elizabeth Mugure, ni honokete miaraho ya umuthi. Ni ndirakenera Ngai tondu wa kuhonokia na kunduria. Mathaa maitu ndikuga ni mathiete muno, no ni tumahuthirite wega. Ni ndirahoya Ngai andeithie ndimahuthire wega tuteguikara na niguo tuigue kiugo kia Ngai. No ni njui riria twathie maundu-ini maruga-ini tutikoragwo na ihenya, no riria tuoka nyumba-ini ya Ngai ni turarora mathaa. Koguo ingihoya tugie na ukiririria tuigue kiugo kia Ngai na niguo gikinye na kirute wira wakio. Mweri uyu turagia uhoro wa going green, ni kuga clean, utheru. Naguo green
nĩ kuga atĩa na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, going green nĩ kũgĩa na ũndũ mwerũ, kũgĩa na ũgarũrũku kana ũndũ ũcio ũrahanĩte ta ũkuĩte ũgĩcoka muoyo. Nĩguo ingĩgeria gũtarĩria ũhoro ũcio. Twambĩrĩrie na ũhoro wa ũtheru, na ngũhũthĩra mũhiano wa gĩkombe ũrĩa tũthambagia gĩkombe. Tũgĩthambagia thĩiniĩ na nja, na ndũngĩthambia gĩkombe either thĩiniĩ wage gũthambia nja, kana either nja wage gũthambia thĩiniĩ, tondũ no ũngĩona wone gĩkombe kĩigĩtwo harĩa nĩ gĩtheru mũno white, ũcoke woe thĩiniĩ ũkore kĩna mairio kana ũiro kana kĩrĩa kĩngĩ ndũngĩkĩhũthĩra. Na bado ũngĩrwo gĩkombe nĩ gĩtheru tondũ nĩ ũrona thĩiniĩ nĩ white, no haha igũrũ nĩ ũrona kĩihũrĩte gĩko, still ndũngĩkĩhũthĩra. Nĩ kuonania ũtheru wa gĩkombe ũrabatarania thĩiniĩ na igũrũ. Ũguo no taguo ithuĩ enyewe ũtheru witũ ũrabatarania gũkorwo thĩiniĩ na igũrũ. Bibu ĩraria ũhoro ũrĩa tũkũiga ũtheru wa nanja, no tũkwambĩrĩria na ũtheru wa ithuĩ enyewe. Tondũ ingĩkorwo itaikarĩte wega ngoro-inĩ, kĩmwĩrĩ, ona ũngĩnjĩra wakohitia igua wega, ona ũngĩnjĩra ngarĩme harĩa, ndingĩhota. Koguo tũkwambĩrĩria na ithuĩ enyewe, tũhane tarĩ ithuĩ tũkwambia gũthera ta gĩkombe kĩu gĩa gũthera na thĩiniĩ na nanja. Ũtheru wa nanja ingĩwĩta ũtheru wa nanja wa gĩkombe ingĩwĩta ũtheru ũyũ tũrona ũguo rĩu ndĩrakũrora ngona ũrĩa wĩ smart mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũnekĩra nguo o yothe ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wĩthambire na wekĩra gakuo kega na woka, ti tondũ tũkuone tondũ kana kwĩonania, tondũ nĩguo kwagĩrĩire onawe ũkaigua wega. Koguo rĩrĩa wona atumia na gakuo ka goro mũno, ndokire atĩ eyonanie, ekĩrire nĩguo nake aigue wega. Na ndũngĩthiĩ gwĩthamba ũcoke nĩwarĩkia gwĩthamba wĩkĩre nguo ndarũkangu na ũke nayo kanitha kana ũthi nayo wĩra, kana nguo o ĩrĩa warĩire nayo mũgũnda wĩkĩre ũke nayo kanitha-inĩ, tũgũkũrora tuone ta he handũ hahĩtanĩte. Ningĩ ndũngĩthamba wĩhake maguta, wĩhake spray, wĩkĩre tũkuo twega ũcoke ũriganĩrwo gũkinya magego. Ndiũkanĩrwo wacemania na mũndũ wĩna thuti ya goro mũno ya designer na kĩ, no rĩrĩa atumũra kanua gũkwarĩria, mahe maksi ciũraga. Maksi icio ciothe ũkwambĩte ũkamũhe cigeka atĩa? Cikaharũrũka. Koguo ũtheru ũcio nĩ ũrabatarania tũgoka tũrĩkĩrĩirio ũguo atĩ rĩrĩa watua rĩu kwaria ciothe hatirĩ handũ haroka hatigĩtwo na thutha, tondũ rĩrĩa twambire tuona wĩ mũtarũkangĩre kana wĩna nguo cina gĩko na tũtirabatara gũkuhĩrĩria nĩguo tũigue kana nĩ ũkinyĩte magego. Koguo ciroka itwaranĩtie ũguo, ũcio nĩ ũtheru wa na igũrũ. Ningĩ twathera ũguo wothe, ũrĩa tũgũka twĩ present, nĩwonaga andũ nĩ kũrĩ nginya mũndũ nĩoka kanitha-inĩ, ta rĩngĩ ndĩ haha ngĩmũhunjĩria, nginya ndĩna mbigiti, nĩndĩrakaria ũguo ngĩmwaragĩria. Nĩ ũrabatara ũndũ ũcio ũke ũbuatanĩte, rĩngĩ tũtigakũrute maksi na harĩa. Ũtheru wa na thĩiniĩ naguo ngũwĩta ũtheru wa kĩroho. Tondũ ona no ũkorwo wĩkĩrĩte ona nguo ya goro mũno, no rĩrĩa watumũra kanua gaku kwaria, andũ megũkũhete ningĩ maksi cia ũtheru wa ona wĩna fresh breath. Watumũra kanua gaku kwaria no irumi, no njambanio, no njukũ, no kũiganĩrĩra igenyo, nake ũrĩa waigua kĩgenyo kĩu agagĩtegeria agathiĩ akera ũngĩ, ona ndararirikana kũmwe kumu kũrĩa atararirikana akongerera maũndũ make. Ndeto icio igĩcoka gũgũkinyĩra ona cina rĩtwa rĩaku no ũkona maũndũ ti maku no rĩtwa nĩ rĩaku. Nĩ ũrĩa cihanĩte ta ihakĩtwo gĩko. Na
maũndũ mau makĩaragio nĩ andũ angĩ maragia o ithuĩ twĩĩtaga akristiano. Ndeto icio na ndwambĩte gũtuĩria, ndũramenya kana nĩ ciama kana ti ciama. Koguo ona uma mũtheru ũguo na nguo thaka ũguo, rĩrĩa watumũra waria kĩũndũ kana wamenyeka, by the way rĩrĩa waragia ndeto rĩrĩa kwamenyekanire nĩ mũrata waku akamenya haiya na nĩ Sara, hũthĩre Sara tondũ mũrata na nĩ Sara watwĩraga ndeto icio. Woka wamenya nĩ ndĩramenyire, nĩ ũraimagine ũna ũrĩa ũkwĩrwo. Koguo ti kaũndũ atĩ nĩ kega gagũkorwo nĩwe ũrahenania, nĩwe ũrarumana. Kũheana karũgano gĩthomo gĩa Gĩthũngũ hĩndĩ ndatwarĩte Wamboce thoko, nĩguo ndĩmũtware ngĩmaikara haha ngagũra indo ciothe ngarehe harĩa rĩngĩ. Rĩu twaingĩra thoko ro ũguo, he kua wokire tũrũgamĩte handũ hendagio tirikana kana nĩ matunda kana nĩ waru, na ũrĩa makuaga matirĩ katace makuaga mĩrigo ũguo, akĩgũthania Wamboce akĩgwa. Niĩ mangĩrakara ngĩambia kũmwĩra we nĩkĩ we itanarĩkia kũmwĩra ũguo irumi iria ndarumĩtwo irumi, no arathiĩ o akĩrumana akehũgũra akanuma nginya angĩkoima nja wa gĩti no ararumana. Ũrĩa warumwo irumi nginya ũkaigua kũrĩra. Gũcoka ngĩririkana Wamboce nĩ hĩndĩ arageria gũũkĩra, ngĩtwambia tũcokanĩrie indo ciene tingĩ tũtigakĩranio maũndũ thoko. Nĩ ũraimagine mũndũ ta ũcio mũthenya ũngĩ ngĩkora nĩwe ũrahunjia thoko. Ndaiguaga ta ingĩthiĩ njoe maikio na ndĩmwĩre tiga maũndũ mau ma kũhenania, tondũ kanua kau gaku ciugo iria karirio ũcoke nĩwe ũrahunjĩria andũ. Ũguo nĩguo tuonagwo, twĩciragia tũtirona. Ũreciria mũndũ ũcio waikania wathinĩkania ta ndarĩ handũ mũgacamania rĩngĩ. Tũririkanage tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ, na rĩrĩa wahĩtithia ũmwe nĩ tondũ wa mĩario yaku, nĩ tondũ wa kũndũ kũrĩa rĩngĩ twĩkoraga tũgĩthiĩ, ũgatua atĩ rĩu niĩ hatirĩ na no ithuĩ tũrĩ akristiano ti maruga mothe ũbatiĩ gũthiĩ, ti kũndũ guothe ũbatiĩ gũthiĩ, ti andũ othe ũbatiĩ gũcera nao. Nĩguo nĩthikagĩrĩria njera-inĩ citũ, no kaigua mũndũ ũraheana karũgano atĩ niĩ ndokire mũthenya ũmwe tũgĩcamania nao arĩ wa itũũra ritũ, ndamwĩrĩire anga tene, agĩũka akĩnjĩra atĩ agatũthiĩ tũkarĩa nyama. Twathiĩ kũrĩa nyama kumbe atuĩkire mũici na ndiramenya, mokire makĩnyitanĩrio othe na andũ ao mamwagire ũguo, macokire kũmenya nĩ anyitirwo tondũ ekorire in the wrong company. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ akĩmenyaga. Ũguo nĩguo twĩkoraga rĩrĩ, rĩrĩa wekora ona in the company ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũgekora ũgwati-inĩ ũtarĩ mwega. Ndũngĩthamba wĩkĩre nguo thaka mũno toguo ndĩrona wa Kare kwĩna kitenge acoke athiĩ nayo mũgũnda. Nguo ĩyo wekĩra wathiĩ nayo ĩgũthiĩ ĩgĩe gĩko kĩmwana kĩrege kuma. Ũguo noguo ithuĩ ta tũrĩ akristiano ti kũndũ guothe tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ. Ũgũthiĩ ũkore ta rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ ya Ngai twaina twagoca Roho wa Ngai aharũrũkaga, ũkagĩa na presence yake. Rĩrĩa wathiĩ kũndũ kũu hakĩrĩ maroho marĩa mathamakaga kũndũ kũrĩkũ. Ũguo roho ũcio na ndaimono iria ciĩ kũu ũguo wĩkoraga nĩcio watitika. Ũrambagia by the way akorwo kĩndũ gĩtagwo backsliding ndĩũkaga pa atĩ ũrarĩ mũhonoku ũragwa rũciũ ũrauga ndũrĩũkaga kanitha na ũkambia kũnyua kana ũkambia kũhũra andũ ũkĩũragaga andũ. Yambagia kaũndũ kanini wathirio ũgĩkora anga rĩu ndĩrathiĩ kũu no niĩ ndĩranyua soda rĩrĩ rĩngĩ ũgekora yarĩ yatĩkita mĩaka ĩyo. Na kuma kwĩngĩra ũhonokio nĩ raithi no ũkiuma ndũmenyaga. Koguo Ngai witũ atũteithie. Tũcoke rĩu tũke kwĩ green ingiuga nĩ ũhoro wa gũcokererio, ũhoro wa ta gũciarwo rĩngĩ, ũwerũ ingĩtarĩria atĩa, ũhoro wa gũcokererio. Ta rĩu example njega nĩ rĩrĩa kwĩna ihinda rĩa ng'aragu gũtikoretwo mbura, nĩ ũkoraga nyeki yũmĩte, mĩtĩ ĩkoma, na ũkoraga kũndũ guothe okorwo nĩ ta kaiyaba nĩ gacenjia rangi, no rĩrĩa mbura yaura green ĩyo tũtarona
kwambia gucoka niguo renewal kana gũcihana ta yaciarwo rĩngĩ. Na ngugaga ũtheru wa gĩkombe kana ũhoro wa ũtheru no nginya itwarane thĩinĩ na nja. No ũhoro wa green nĩguo ĩcoke no mũhaka yambĩrĩrie na thĩinĩ. Maĩ no magĩire mĩri-inĩ nĩguo tuone green ĩyo. Rĩu ũngĩoya ũkore ithangũ rĩrũgamĩte ũguo ũrĩinamie ũrĩitĩrĩrie maĩ ũndũ matekũhutia mĩri. Okorwo mũtĩ uma wa kũũma no ũkũũma. Koguo ũruru ũrĩa ũtũmaga we woneke ũrĩa tũrona nĩ wa na thĩinĩ. Kĩrĩa kiumaga okorwo nĩ ũrĩa ũraria ciugo cia ũhoreri, we watua gũtumũra kanua tũiguaga ũkĩaria maũndũ mega, nĩ kũraringana na ngoro yaku ũrĩa ĩhana. Na rĩrĩa watua ũkorio karia maũndũ matarĩ mega nĩ ngoro ĩyo yaku. Ngoro icio imwe citũ nĩ ihanĩte ta nyeki yũmĩte, mĩtĩ yũmĩte, mĩgũnda yũmĩte. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda kũmũhe theme ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩthũngũ ndĩramĩta spiritual awakening kana kwarahũka kĩroho. Rũgano rũu twathomerwo wega na nĩ rũraihu no mũhaka tũngĩathoma ruothe nĩguo tũnyite wega ũhoro wa rũgano rwa Naboth. Nĩ njũĩ twanarũthoma ona twĩ cukuru kana Sunday school kana kũrĩa kũngĩ, ũrĩa na Ahab aimire from nowhere agĩũka akĩra Naboth, nĩ ndĩrenda mũgũnda ũyũ waku wa vineyard nĩ mũthabibũ wa mĩthabibũ tondũ wĩ hakuhĩ na palace yakwa. Nake Naboth aregire kũrega, nake Ahab akĩrakara na akĩinũka agĩthiĩ akĩra mũtumia wake, na akiuga na kũrĩa nĩ ũrĩa arakarĩte. Jezebel nĩ mũtumia wa Ahab, nake akorwo he mũtumia wa supportaga Ahab kana aiga ndĩrenda tũkorage andũ 1,000 Ahab. Mũtumia wa Jezebel wĩra wake warĩ gũsupport ndendaga andũ mũthuri angĩigua ta arakara kana nĩ ũguo areka, atũraga mũsupportaga. Koguo Jezebel amũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩkĩ kĩratũma ũrakare, kĩu ũrenda no mũhaka wĩgwatĩre. Na Jezebel akĩandĩka marũa magĩcainwo nĩ Ahab, magĩtwarĩrwo nginya andũ a itũũra rĩa Naboth, na akĩproclaim atĩ andũ magĩe na ũhoro wa kwĩhinga, kũhoya na kwĩhinga. Ta imagine thũ yaku ĩgĩbanga kũhoya na kwĩhinga, we ũkirĩte oro ũguo nĩguo magũtunye kĩrĩa gĩ gĩaku. Koguo karũgano gaka ka Naboth gakonania nĩguo oke nginya atunywo vineyard yake na oragwo, ndĩarĩ atĩ ũndũ oro ũguo, nĩ arĩ na ihinda rĩake rĩa kũhoya. No hatũrerwo ũndũ wa mbere Ahab nĩ era mũtumia wake, Naboth eragwo gũtirĩ mũndũ tũigua athi era ũrĩa erwo. Noguo nĩguo tũtuaga Christian, nĩ ndakinyire nĩ ndĩwika ndĩ sawa, ndirabatara mũndũ ndĩ sawa, ona ndũrĩ mũndũ ũngĩra mũhoe nake atĩ tondũ nĩ ũretigĩra matikarie. Na nĩkĩo ũrakora depression ĩingĩhĩte tondũ andũ machuzĩte gũikara na maũndũ ndarenda kwaria atĩ itikario. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona wakuona ndũrakua no tũkaria. Rĩu kana nĩ wakora mũndũ agĩcukwo ithandũkũ tondũ nĩ atendete mathiko ma mũndũ ũracambio, tiga ũrĩa andũ mahenanagia ararĩ mwega ngakĩ, niĩ nĩthiĩte mathiko ma mũndũ ũracambio tondũ mũramwona ndararĩ mũkristiano ararĩ mũru mũno agakĩ, niĩ nĩthiĩte. Koguo okorwo anetigĩra gũkainĩ acukwo ona tũtũrĩa tũtoroĩ nĩtweka atĩa. Koguo kũgũtua atĩ ndũkwaria ũkuage nĩ maũndũ. Naboth athire agĩkira Jezebel, Ahab akĩra Jezebel na Jezebel akĩact. Na marati kĩndũ gĩaku we, igai rĩaku nĩrĩo marehingĩra mahoe na mehinge na mahoe. Na makiuga tũgũthiĩ tũthondeke tarĩ igongona na tũikarĩrie Naboth handũ hena andũ mena igweta mũno, tũcoke tũmũikarĩrie hau ũrĩa ngũ citũ itũhenagĩrĩria. Nĩ ũramenya bibiũ nĩ kũhenererio ũrahenererio.
Agĩcoka rĩu aikarĩte hau akĩigĩrĩrwo kĩgera atĩ nĩ aruma Ngai na akĩhũrwo na mahiga nginya agĩkua. O tu igai rĩake. Lesson iria tũrathoma no horo nĩ irĩkũ? Naboth nĩ arĩ na ihinda rĩa kũact immediately. Rĩrĩa amenyire atĩ Ahab nĩ arenda kĩrĩa gĩake. Noguo nĩguo Ngai atũguũragĩria mbara citũ ũrĩa ciũkĩte. Ngai nĩ akũguũragĩria mbere. Unless ndũrĩ mũrata wa Ngai. Unless ndũkuhĩrĩirie Ngai. Ngai nĩ akoragwo atũguũrĩirie nĩ atĩa kũrĩkĩka. Ngai no akũguũrĩrie na kĩroto, no akũguũrĩrie na mũndũ okia kwĩre kũrahana kũrathiĩ, no akũguũrĩrie na ndungata ya Ngai ta Reverend Kaboki ahunjie ũigue kiugo, no akũguũrĩrie ona thamiri ĩgakwĩra hĩ na ndaigua kaite kuma nja he ũndũ ndĩraigua. Ngai no akũguũrĩrie, no wĩra waku arakũguũrĩrie nĩkĩ? Nĩguo ũhoe, ti wakuga atĩ na nĩndonete ũguo, nĩndarotete Ngai yakwa na nĩndonete ĩiyĩtwo, nĩndonete Ngai witũ akuĩte, nĩndonete. Ngai angĩkũguũrĩria ũndũ ta ũcio ũtarĩ ũrekĩka, arakuonia atĩrĩrĩ, he ũndũ ũrabangwo nĩ ũrĩa mũũru, hoya. Koguo haha Ngai akwanja mũguũrĩria one on one, nĩerwo nĩ Ahabu, ndĩrenda ũnengere mũgũnda kana ũnyenderie na nĩ igai rĩaku. We ainũka arĩa agatua maũndũ marĩ o sawa. Gũgabangwo basi nĩ aramenya ndarĩ ũndũ egwĩka. Mageta nginya andũ a itũũra rĩa Naboth. Naboth nĩ arona atĩrĩrĩ, atĩ nginya andũ arĩa manguhĩrĩirie othe nĩ metĩkĩra kwĩhinga na kũhoya nĩ ũndũ wa. Na ndarona ũgwati. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona mbara ĩyambararĩtie na ũkona he gĩtiribũ gĩkinyaga ũkona na hatirĩ mũndũ wĩ mwena wakwa. Gĩũkani harĩa hakinya ũguo, ũkona o handũ ũrathiĩ nĩ haratura, o ũndũ ũrarĩria nĩ haratura. Ũngĩkona mbara yahana ta yagarũrũka ta wĩ wika, Ngai arenda ũkorwo ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩtengera tiga kũrĩ we. No rĩu we wona ũguo-rĩ, wĩra nĩ kuuga mathũire makĩ, anga no niĩ thũirwo gũkũ, matianyendagĩra wega. Ũngĩkona ũguo ndũkanarũe na mũndũ. Akorwo kwanja nĩ andũ ũrona ta makũmenete, tengeria mbara ĩyo harĩ Ngai. Wĩra Mwathani mbara ĩyo ĩ mbere itaramenya nĩ ĩrĩkũ, ndaria ũhotani. Na ũgakora Ngai nĩ amĩthengia na Ngai no agakũgũria na ũmenye na nĩ harĩ ũndũ ngoma abangĩte. Ngoma na kana thũ citũ cinĩkaga sure nĩ twamba twakua physically na spiritually matanoya indo citũ. Koguo rĩrĩa wambia kũnũti nginya ndũrahoya ta wĩtigĩre mũno na warahũke. Rĩrĩa wanũtia atĩ ndwĩrĩga ona gũthoma kiugo kĩa Ngai, ta wĩtigĩre mũno na warahũke, tondũ ngoma kainaga kanya kau ka atĩ ona ndũrahoya. Ta andũ aingĩ mategemeagĩra mahoya ma mami ndahoera nĩ ndĩrathiĩ rũgendo, hĩndĩ ũkwĩhoera mami ndahoera ndĩna ũndũ ndĩna kĩ ũguo. We nĩ wĩhoyagĩra rĩ we mwenyewe. Ta wĩrute kwĩhoyagĩra, tondũ no wĩkore handũ wĩ wika. Andũ manekora handũ gakĩanĩrio wĩ wika, ndũramenya nĩ atĩa, angĩkorwo ndũrahona ndũrĩ na thimũ ona ũngĩhũra. Koguo nĩ twĩrute kũhoya. Ũngĩrĩra ũkanũti ta ũkomete ndũrahoya, wĩtigĩre mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma ena strategy njerũ arabanga. After ũguo Ngai nĩ arĩirie Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gathiĩ kũrĩ Ahabu na mũtumia wake ũmere ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa ũguo meka, na ũguo matũma Naboth akue gĩkuũ kĩa ruo, ũguo noguo magakua. Ngeyũria atĩrĩrĩ, Ngai agĩte kwaria mbere ya Naboth atanakua nĩkĩ? Eterera akue. Hau nĩho tuonaga ta Ngai ahĩtĩtie na ti Ngai ũhĩtĩtie. Ngai atwĩrĩte atĩrĩrĩ, hoya na nĩ ngũkũhe. Ũngĩkĩaga kũhoya kaĩ nĩ ũkũrarĩra ĩ? Ũngĩkĩaga kũhoya kaĩ nĩ ũkũhotwo nĩ mbara ĩ? Kaĩ maũndũ indo nĩ kĩrĩa gĩgĩaku igai rĩu nĩ rĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru ĩ? Koguo nĩ harĩ part yaku ya gũplay. Na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ ngoma nĩ atũhotaga mũno tondũ tũtiũĩ nginya position itũ harĩ Ngai. Tũtiũĩ atĩ ũrĩa
uria tubatie kuhoya tutiona kana nitubatie kuhoya tuonaga maundu kihonokire twi sawa maundu maitu ni maera ni marore wega ndurabatara na gukira rucini kwihoera kana wi ciana ciaku gucihoera kana kuhoera muthenya ucio ati mwathani ngithie undu-ini uyu ndathi thiini waguo contract ino ndathie gusaina kana guku ndathie kuhoya wira guku ukahoera Ngai agathie mbere yaku no tutiwe ati nitubatie kuhoya nake Ahabu rĩrĩa aiguire ũrĩa Ngai abanga Ahabu ningĩ ateng'eririe akĩhinga na akĩhoya o Ahabu ũyũ mũragani nĩ kũrĩ mwaigua handũ tũrerwo nako thiĩ akĩhoya na nĩwe mũndũ wa Ngai nĩwe mwana wa Ngai koguo he handũ tũkinyaga tũgakoma toro ũrĩa wĩho atĩ ona kũngĩingĩrwo ndũngĩigua wa kĩroho akĩhinga nake Ngai tondũ ndehĩngĩcaga na kiugo gĩake atwĩrĩte ũkai inyuothe kũrĩ niĩ inyuothe Ahabu tondũ nĩoka Ngai akĩona kwĩnyihia gwake na akiuga tondũ nĩenyihia mũno ũguo ndũkũmũkinyĩrĩra thaa ici no nĩũgakinyĩrĩra njiarwa ciake wega wa Ngai nĩ atĩ ũru ũcio mũndũ ekaga no akarĩha ona agakũrĩha thaa ici no ũgakinyĩrĩra njiarwa ciake but point ĩ haha atĩrĩrĩ Ahabu Naboth arĩ thũ ciake nĩ ciũĩ kũhoya na kwĩhinga we wĩ mũkristiano thũ ciaku nĩ ciũĩ kũhoya na kwĩhinga ciabatara atĩanga wĩra waku ũgwe cigathiĩ kehinga no ndũramenya wĩna hinya wa kũũrũgamia we na mahoya maku Bwana Yesu asifiwe ona Jesu Kristo mahinda marĩa ageririo nĩ Saitani arĩ na kiugo we nĩ ũthomaga kiugo kĩrĩa ũngĩrũgamia uge kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũtũũra nginya ngaigania koguo gakanja gĩkuũ kĩrĩa gĩũkĩte kĩrongoma aharĩrĩirie no we ndũramenya ona kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte igũrũ rĩaku thũ citũ nĩ ciũĩ hinya wa mahoya ithuĩ tũtiũĩ Ngai arotũiguĩra tha thũ cia Naboth igĩbatara igai rĩake nĩ marehinga mahoe marehinga na makahoya no Naboth akirĩte o ũguo atĩ igai rĩake Ngai arotũteithia na tũiguĩre tha no korwo wĩ hau wanahoerwo ũndũ na Ngai agoka akaũrekereria ũkaũnyita na moko maku ũgacoka we ũkona nĩ wakinyire kũrĩa wathiaga no ũgĩtiga kũhoya na tondũ ngoma nĩ amenyaga ũndũ ũyũ nĩ awo hĩndĩ ĩyo wahoyaga ngoma nĩ eherire akĩona rĩu haha ndiĩhota wakoma ũreciria nĩ egũkoma koguo egũka ningĩ aiye kĩu wĩna kĩo no ũgekora nĩ warĩ na kĩndũ wahoeire warĩ na kĩo moko-inĩ no nĩ kĩoirwo he maũndũ wabatiĩ gũkorwo wĩgwatĩire no nĩ somehow nĩ mathire moko-inĩ marĩa matarĩ mamo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai arauga kũrĩ na mwĩhoko sorona tũtiguĩte ta Naboth kĩrĩa gĩ gitũ Ngai nĩ egũtũcokeria twetĩkĩra kwarahũka na kũhoya na gũtunyũkithia kĩrĩa kĩ moko-inĩ ma ũrĩa mũũru gĩcoke moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa Ayubu 14:7 ĩroiga nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ mũtĩ ũrĩa ũtemetwo ũngĩitĩkĩrwo nĩ maĩ harĩ na mwĩhoko mũtĩ ũcio no ũthundũke rĩngĩ nĩkĩ kĩu wateanĩirie ũkĩona rĩu kĩuona no ũkĩhinga chapter ciakĩo angĩkorwo ũndũ ũcio no wonaga ũndũ ũcio no waku ĩra Ngai agũcokerie ĩtĩkĩra kwarahũka wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku kiume moko-inĩ ma ũcio mũũru gĩgũcokerere nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gũkĩrĩra marĩho mothe moru hinya ũcio na wathani nĩguo tũkuoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩgwatĩre tũtikahukio ta Naboth nĩ tondũ tu wa gũkoma gwitũ warĩ hau nĩ watungataga mũno wainithagia wahunjagia wathomaga ithomo wekaga nĩ watongoragia
gokire kare ona utamenyaga ni kariko kinyo gitiga guthoma kiugo kia Ngai na gikorwo gatigire guthoma kiugo kia Ngai ni kuonania ona korwo waheo kuhunjia no wage kiugo ngihunjia kugo ni harabatara urutie kwarahuka mahoya guthoma kiugo kia Ngai niguo muthenya uria ungirwo ni warahunjia ugekora wina kiugo ungihunjia ni hinda twarahuke he munjia arahunjagia kuiga atiriri ati tutora tugagane we are in the last days aroigaga we are in the last hours he karugano kuheanite ka a true story ya pastor wathiaga na ndege na maikaragitie na mundu na kinoti mundu uria ndararia kuma riria twambirie thabari mundu uyu ndararia na ni magithii thabari nene we kiatarigo katarahuta no ni arahuta aria pastor kino hakinyire handu akiuga aca ni kuria nikimuria niki itari drono kiria kana kunyua nake ucio Ngai agiteithia akihingũka akimwira atiriri nie ngoragwo ndi muhoi wa ngoma na ndumitwo on assignment na hetwo watho no muhaka ndihinge kuria na kunyua nginya hingie undu ucio wewe hau ndui kana undu ucio niwe urongoreirio ni twakomire Ngai witũ arotwarahũra tũretikĩra kũnyitana ona Kristo andũ erĩ tũkĩeranaga nĩ tũhoe ona korwo nĩ ũretigĩra kũmwĩra ndakarie gĩtige ũkĩaria maũndũ ma igũrũ hoera hena ũndũ ũrangia ũkamwĩra ũguo hoithia twĩtĩkĩre kwarahũka noguo Reverend Gabwa witũ ona ta kanitha tũngĩaga kũhoya ngoma nĩ egũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa gũthiũrũrũka ũguo agatwĩroragĩra maũndũ maitũ tumagĩthũka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩu twĩtĩkĩre kwarahũka twĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe kĩanaiywo Ngai nĩ eharĩrĩirie gũtũcokerera no gũtũcokeria no mũhaka twĩtĩkĩre kwarahũka. Nĩ waigua andũ na kũu nja thũ citũ marehinga kũrĩa na kũnyua koguo ithuĩ tũbatiĩ gwĩka maita merĩ noguo mareka rũcinĩ rũmwe ũkĩraga ũkaigua ndikũnyua gacai gaka ũgathiĩ ũkĩhoyagĩra ciana ciaku ũguo ũthiĩ ũrĩe ranji na ndũgagetereria gacai kau ndũgagetereria ithaa rĩngĩ ningĩ mũthenya ũmwe uge ndikũrĩa sapa ũkĩhoya ũguo ũkahoya na ũgatĩki mathaa mau ma sapa ũtĩki nĩ makũhoya ũhoere wĩra ũcio waku ũhoere maũndũ maingĩ ũguo rekei twarahũke tondũ twĩ mathaa ma mũico ona ti thikũ cia mũico. Nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie na mahoya na nĩ ngũria Reverend Gabo atũhoe wĩ hau nĩ ũrenda Ngai acokererie ũndũ wĩ naguo ũndũ worire gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ na Ngai witũ ndaciũhaga na ndaceragĩrwo wahota kuoneka hihi nĩ ũgwacereirwo no tondũ ũrĩ o muoyo ũndũ ũcio no ũgũgũkenia ũndũ ũcio ũngĩgũcokerera. Rekei tũrũgame tũtimenyerete ũguo no rekei tũrũgame wĩtĩkĩre tu kwĩra Ngai njokereria ona health yakwa njokereria thayũ wakwa ũcio thayũ worire andũ ndũkomaga toro njokereria gĩkeno gĩa tene njokereria ĩtĩkĩra ũndũ ũcio kũhoera ona ciana ciaku maũndũ marĩa ũrona mategũthiĩ wega wĩre Ngai ĩtĩkĩra tu kũnjokereria ndĩ haha na wĩre Ngai akũhe rita rĩngĩ rĩa kwamũkĩra na agũteithie kwarahũka ndũkahĩtũke Mwathani Yeah.
tunavyoongea. Kwa hivyo iwe tu tunaonyesha ya nje, lakini ya ndani bado tuwe kuna uchafu. Haitawezekana, manake mara kwa mara tunalenga cleanliness ya nje, lakini ya nje haitawezekana wakati ya ndani haiko, na huenda ikawa tumeegemea upande usiofaa na tumeacha kuwa mahali tunastahili kuwa tukiomba. Tuko hapa kanisani tukiomba, lakini wengine tunaweza kufikiria tumemaliza basi, baada ikiisha mambo yameisha hapo ya maombi, lakini shetani huendelea kutupangia. Kwa hivyo tunapojirudia, na wewe mwenyewe tu, kwa sababu wewe ndio unajijua vilivyo, na Mwenyezi Mungu anajua, na vile vile shetani anajua. Muomba Mungu ili akaweze kukugusa wakati kama huu. Je, wewe ni yule ambaye utasapoti wengine kwa mabaya yote, lolote lile litakalo kuja, kwa sababu hawa ni watu wako karibu na wewe? Ama wewe utakuwa ni mtu ambaye utajua kuchagua? Manake ikiwa sisi tunalenga cleanliness, itabidi basi na usafi wa ndani ikaweze kuonekana kwa yale tunayotenda, yale tunayosema, mienendo yetu, usafi ukaweze kuonekana, ndiyo jina la Bwana likaweze kuinuliwa. Baba, uishie milele. Tunakushukuru kwa neno lako, na tunasema ni asante kwa sababu umetupea nafasi sisi wenyewe kuwa challenged, na tunanyenyekea mbele zako tukiomba Bwana ukaweze kuchunguza katika jina la Yesu Kristo. Na tunavyojirudia Baba Mwenyezi Mungu, wewe unaona kila mmoja wetu, mahali tumepungukiwa tuongezee Bwana, mahali tumeignore turudishe katika jina la Yesu Kristo. Mahali Bwana tunataka tu kujionyesha, tuonekane tu nje tuko sawa, lakini ndani mioyoni mwetu hatuko sawa, hakuna usafi wowote. Baba, tunakuomba utusamehe na ututakase, kwa sababu mioyo yetu haiwezi kutakaswa na njia nyingine isipokuwa tu na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Na hilo ndio la muhimu. Baba, uishie milele. Tuonekanie, tunakuomba, ili Jumapili ya leo kila mmoja wetu akaweze kusema ya kwamba imekuwa Jumapili with a difference, kwa sababu umenena, ukinenea kila mmoja. Endelea kuzungumzia mioyo yetu Bwana. Huenda ikawa nyumbani, kwa sababu ya kuchafuka ndani yetu tumechafua wengine. Huenda ikawa Yesu Kristo, hata hapa kanisani, kwa sababu ya uchafu ndani yetu tumechafua wengine. Tusamehe na uturekebishe, ili Bwana vile tunavyosema ya kwamba tumeokoka, hakika ikaweze kuonekana pia kwa vitendo, kwa maneno na kwa mienendo yetu, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Tuhorere Jesu rohe. Mungu wako tutakuhudira ndungata yake Elizabeth na Reverend leo tiarekererio wega. Niyo mothe thaigathi ngatho turutinaga gukorwo kanitheno. Thank you muno mugure, thank you nishugo icio. Ngai aruthina mbere na kuihuriria. Asante sana. Na leo nigetha turehe iheo citu nitukuina rwimbo namba kumtegemea Mwokozi. Turugamie haria. Nilitwajiririe na rwai matani murakiona haria mari. Yeah.
njega. Thengio nĩ ũtũmĩirie mbura Mwathani, bũrũri witũ ũkarura ũkagĩra. Mwathani tũtirĩ na nyota, mahiũ matirĩ na nyota, nginya nyamũ cia gĩthaka. O ũguo noguo Mwathani watũrĩithia, kiugo gĩaku Mwathani kiuma na hinya. Jehova Ngai witũ ũroteithia ũmwe witũ gũkĩra nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Thengio mũno Mwathani tondũ wee nĩwe ũtũheaga hinya wa gũthiĩ wĩra-inĩ, wee nĩwe ũtũheaga biacara cia kũruta, wee Mwathani Ngai nĩwe urĩtie mbura ĩyo ĩgoka mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani, na nĩkĩo nĩtũrehoka nĩtũkũgĩa na magetha. Thengio Baba, thengio mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo nyũmba-inĩ yaku. Twakũria Jehova Ngai witũ ũciamũkĩre, ũcitherie na ũcirathime nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku mwega. Andũ aku marathimwo Mwathani na rĩtwa rĩaku rĩkumio. Tũgĩthiĩ wiki ĩno tũrorete Mwathani, twakũhoya hinya mwerũ, twakũhoya meciria merũ, twakũhoya opportunities Mwathani kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Nĩ ũndũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ. Tafadhali andika canon akuje atupe matangazo. Sasa president canon ashika mkoa. Kama utakupa tena. Morega. Morega rĩngĩ. Twambe tũhoe mũherani gũcererwo ũmũthĩ, twanjirire Gĩthũngũ gĩgĩcerere, tuoka ũguo Gĩkũyũ gĩacererwo, so please our apologies, it was not intended. Rekei ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ nĩgetha tũtwarane wiki ĩno yũkĩte na icio ciũkĩte cia May. Atumia othe nĩmũrorio mũtithie hanini twarĩkia service ya Gĩkũyũ. Nĩ mũũĩ ũrĩa mũgĩkaga harĩa ũguo, na ũmũthĩ no mũracemania kwa Grace Macharia, koguo please take note of that. What's the word for ladies in Kikuyu? Ladies in Kikuyu? Anyway, ladies. Akĩkorwo waigua atumia I am not counted. Or you're not counted. Ladies, please, Mwanane Hare after Kikuyu service. Nĩtũraka cathedral. Nĩtũraka cathedral. Nĩtũraka cathedral kũrĩa Kiambu ĩtagwo St. James. Na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkia, no mũhaka tũmĩhu, to push it one more time nĩgetha ĩrĩke biũ. Rĩu ĩtigarĩtie hanini rũthingo thĩinĩ na nja ũguo ĩna tũmahiga tũrekĩrwo ũguo tũthaka. Tũrenda gũthakaria cathedral ĩyo ĩikare kĩndũ kĩega, itĩ nĩtũracenjia, ũguo no mũhaka tũmĩhe one final push nĩgetha ĩhote gũikara cathedral ĩtakanangwo rĩngĩ for generations and generations. Ũguo final mile, handũ ha kũmĩta extra mile 4, tũramĩta final mile nĩ ya 15th of June harĩa St. James Cathedral. Na gwĩciria tondũ mwĩ o mũndũ department yake, kwĩ matha, kwĩ kama, kwĩ Sunday school, kwĩ youth, kana youth nĩ marĩ marona envelopes icio bahasha mwĩ nacio, ũrĩa ũtamĩonete ndiũĩ kana wĩ department ona ĩrĩkũ. Ũguo acio mena bahasha icio, please honor those pledges. Honor that bahasha na ũkamĩcokeria leader wa department nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria ciothe hamwe in good time. So please take note of that. Na ũmũthĩ nĩ Mother's Day. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa manyina, Mother's Day. Koguo ciana ũmũthĩ nĩ ciharĩrĩirie kĩndũ kũrĩa ũguo kĩngĩrĩo nĩ manyina, no marauga tondũ kwĩna baba wao gũkũ, koguo tũkũmĩrĩa ithuothe hamwe. Koguo twarĩkia gĩthomo hau tũnyuagĩra cai, hena kĩndũ kĩngĩrũmwo nĩ everybody. Koguo please
tuthi tukanyuanire cai hau ciana nicituharĩrĩirie kĩndũ hau. So please take note of that. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ mweri cigana? Mweri cigana? Na 18th nĩ kĩĩ? We have the annual family Thanksgiving service Sunday. Na ithuothe nĩ tũrĩtio in our cell groups. Tũke twĩharĩirie kũina, kana nĩ folk song, kana nĩ rwĩmbo, kana ũrenda gwĩka skit. Ũrĩa inyuĩ mwĩharĩrĩirie ta cell group mũke ũguo, na tondũ tũtiũkaga twĩ moko matheri nyũmba-inĩ ya Ngai, muoka na family cianyu tũke tucokie ngatho tondũ Ngai nĩ atũigĩte. Ona angĩkorwo nĩ tũtetete mũno, kwĩna mbura, kwĩna irio, ithuothe he kĩndũ tũngiuga Ngai atũigĩire mwaka mũgima, tondũ twarĩ nayo last year, rĩu nĩ atũkinyĩrĩra ningĩ. Koguo ithuothe tũgoka, please tũke tuseme asante kwa Mungu because he has kept us and we are alive and we are healthy. Koguo please take note of that as well. Kama mwina training harĩa Bishop Kariuki on 24th, thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mweri ũyũ 24th May at 8 a.m. Kama, please, if you're in Kama, you must know that. Na enrollment ni ya June 14th harĩa St. Paul's Kirita. Koguo angĩkorwo wĩ wa Kama, nĩ ũrenda kũjoin Kama, please see Philip Kibuga nigetha muharĩrĩrie ũhoro ũcio. Thank you very much. God bless you. Kabla hatujaomba, pia bado tutaombea kina mama, mothers, sio ladies, because you may be a lady but you are not a mother. Unaweza kuwa wewe ni lady kama Bianca, she is a lady. Can see you are a lady but you are not a mother. Wakati wako ufike ngoje. Kwa hiyo hao tutaombea mothers, lakini kabla tuomba ningependa kusisitiza sana yetu ya Family Thanksgiving Sunday. Ni wangapi wako na familia? Ngoja inua mkono ikiwa uko na familia. Amen. Kwa hivyo uko hapa kama unasimamia tu familia, lakini kuna members wa familia yako pengine hawakujadi hapa. Inaweza kuwa ni kwa sababu wanaishi mbali, inaweza kuwa kwa sababu pengine kuna mahali pengine wanaenda kwa kanisa, lakini kwa sababu ni members wa familia yako, tumesema watu waalikwe kama chichi. Ngoja nitumie kwa sababu ndafi yangu. Mimi kwa pengine mnaweza kukosa kujua ni nani. Pengine watu wa familia ya Kijiwa mwalike na familia yake, ama Deno na hao wengine, ama Wanjiko daktari, ama wakili fulani, tuwaalike wakuje ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Unajua ni mara moja kwa mwaka. Mwalike wakuje tuwe pamoja. Na kwa sababu kuna wenye walisema ya kwamba wangependa tu kwa wao wanaombewa kwa cell groups, ikiwa ni cell group, lakini kuna wengine wanasema wangependa kuombewa kama familia. Tukaona ni vizuri, ni democracy, etigo. Kwa hivyo wenye wanataka kuombewa kama familia waone evangelist, kama kumwambia pengine for example Ngina na familia yako unasema tunataka kuombewa na kutumia kwa mfano kwa madhabahu. Ama Rosemary unasema mimi nataka kuombewa na familia yangu. Ama Mugure unasema natumia wale wanyamavaa. Hivyo tunamwona evangelist anaandika. Ndio watu wote wasikie wameombewa vile walikuwa wanataka. Tulihamu. Asante sana. Na pia Biblia inasema Kumbukumbu la Torati
16 mstari wa 16 na wa 17. Kumbukumbu la Torati. Ushokelea? Yes. Inatuelezea wazi ya kwamba watoto wa Israeli walikuwa wanarudi mara 3 kwa mwaka na wanaambia wasije mikono mitupu. Sisi ni mara moja tu tunaambiwa. Kwa sababu family Thanksgiving ni mara moja. Tusikuje mbele za Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Na vile vile mstari wa 17 unasema wazi, tupeane kulingana na vile Mungu ametubariki. Twende na hii. Tunapoendelea kuombea, tumekuwa tukiombea na tutaendelea kuombea, na present worship nimwambia Sarah na timu yako na Elizabeth na wengineo, mtayarishe nyimbo za kutuweka kwa hali ya kumsifu Bwana na kumwambia ni asante. Na waombaji waendelee kuomba ili iwe ni Sunday, itakuwa Sunday wewe mwenyewe utakuwa na zenyewe, ilikuwa Sunday maalum. Madhani ya posho. Amen. Sasa nataka kuwaomba wale ambao wanajijua na wanajulikana kama mama fulani wasimame. Thank you. Basi wengine tutaombea hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya mothers. Kwa sababu tunajua ya kwamba bila wao hatungekuwa. Na hata wewe Yesu Kristo ungekuwa bila Maria. Tunashukuru Baba Mfalme kwa sababu uliwawezesha na unaendelea kuwawezesha kulea kwa njia inayofaa, njia inayokuheshimu, njia imefanya watoto wao wakaweze kuwa watoto ambao wanamcha Mungu na watoto ambao wanapendeza, watoto ambao Yesu Kristo wataendelea kuwa na ushuhuda maishani mwao. Twasema ni asante Bwana. Baba Mfalme, waliendelea na wanavumilia. Wakati mwingine watoto huwa tunakuwa vichwa ngumu, lakini wanavumilia Bwana kwa sababu wameitikia jukumu uliowapa. Baba, twasema ni asante. Twawabarikisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana wanapoendelea kusherehekea siku yao ya leo ulimwenguni mzima, wakaweze kufurahia ya kwamba wao ni mothers na hawatajuta kuwa mothers, bali wataendelea tu kujua ya kwamba wewe ndiye umewashikilia na wewe ndiye utaendelea kuwaongoza Bwana. Uwabariki usiku na mchana. Uwabariki wakitenda kazi ya mothers Bwana. Uwabariki Yesu Kristo hata wakati ule wanahuzunika kwa sababu ya watoto. Uwainue na uwaongoze ili Bwana kila mmoja wao akaendelee kuwa na sifa moyoni mwako. Kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wengine wote basi tusimame tukaweze kupokea baraka sisi sote pamoja. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Twakinya muthia wa service itu muthenya wa mothe, mucokeria ngatho mundu ni undu wa guka ni undu uria weka. Ni muthenya wakwa wa mbere kuma hĩndĩ turari na kuona mathiko ma my mother, na gũtuĩka ndaheanire message ni gwenda kũrũgama haha ndĩmwĩre nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa mwarũgamire na ithuĩ mũthenya ũcio wa Tuesday twarĩ na fellowship witũ, nĩ ũndũ wa iheo cianyu nyingĩ, nĩ ũndũ wa mbeca mwarutire, nĩ ũndũ wa kwĩheana mũke nginya Friday ĩyo, nĩ ũndũ wa messages mwanatũtũmĩra. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũhote kwĩrũmĩrĩria kũrũgama tukĩmenyaga twĩna family ĩratũnyitĩrĩra na ĩratwendera kĩrĩa thayũ wa Ngai. Ngamũhoera Ngai akoragwo na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu ma gĩkeno, tondũ tũkwenda ma gĩkeno, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩbatara mũndũ kũmũnyitĩrĩra ndũkanage mũndũ ũguo inyuĩ mwatũnyitĩrĩire. Bwana Yesu awabariki na awe atuĩke wa kũmũigana.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Olive Mũthũĩ, no nĩ ngwenda kũruta wĩra atĩ thaa ici ndĩ mũhonoku ndĩ rũgendo-inĩ rwakwa rwa gũthiĩ matu-inĩ. Mũthiĩ na wega wiki ĩno ĩ mbere itũ, Ngai witũ amũtongoretie. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ namba 185, goca Jehova Ngai wa igũrũ. Asante.